Na ndũkũrĩte kanjũ? Na ndiĩkĩte harambĩ kanitha-inĩ. But we are sorry. Kuhana atia? Nidie na bara. Mwega muno. Mutumia wa yours? Mutumia wakwa nĩ mwega, tuoka nake ndamũiga harĩa Westlands. Wonderful. Aikũrũka taũni-inĩ kuo arutaga wĩra. Arutaga taũni? Eduka cia kwendia nguo. Nĩ kwendagia nguo. Na nĩ ngarĩithia ngui. Ũrĩa endia kĩndũ. Ũrĩithagia ngui kũ? Kwakwa. Ithagia magui. Ari makuri orega ukorwo we serious. Nikoragwo ndi serious. This is what I do. This is my work. Ngui cia kwendia? Ni nyendagia ngui. Na itakĩrĩ ndaigua kiuga. Nĩ njugaga. Haha. Tuikarĩte nawe? Nĩ nyendagia ngui. Na niĩ ndiendagia ngui raithi. Nyendagia ngui goro. Tondũ ngui ciakwa nĩ pedigreed. Timekona erebo. Owe watikire. Tiere muthuri okaga ũrĩithia ngui ici cia ũtata mũtire mũramea. Icio ticio ngui iria nyendagia. Kagui kapet kanini katũmanyoya getagwo te karĩa. Ticio mũthemba tũtu twaraithi ndiendagia niĩ. Getagwo Japanese Spitz. Japanese Spitz nĩ korori ũhoro wako kana Chihuahua. I don't deal with those things. Niĩ nyendagia mĩrũthi. Ngui ciĩtagwo Great Dane. Na nĩ ndagũrire ingĩ ndagerire South Africa igĩrĩ. No wakwĩire idea ĩyo? Nĩ maũndũ unique. I'm unique. I'm not like anybody else. Look at you. No problem itũ nĩ kwenda kũhana mũndũ ũngĩ. You are unique. Do your things uniquely. But I'm just asking a question. Yes, I'm telling you. No honokio wako niĩ ndahonokirio nĩ Ngai, niĩ ndiahonokirio nĩ andũ angĩ. Koguo mũndũ akoiga ndahana pastor witũ. Itakĩrĩ wao. Kai wagĩũka na ũru. Ndinoka na ũru. Nĩ worenda kũndindĩka ũkandindĩka nginya gakona-inĩ. Ngũkũragia kĩũria wa kuria. Ngũkũragia atĩrĩrĩ. No mũndũ nĩ oragia, hey, that I knew it is a very unique idea. That's why I was asking you. Don't. Ucio nĩ wako personally. Ndũhana ta tũngĩciria ũguo. Na nĩ thiaga kwendia mĩgũnda ya Kariuki. Together as one. Together as one nĩ ngoragwo ndĩ ambassador. Kũrĩa guothe aratwara andũ ngoragwo ho ngamarĩria ngarĩhwo. Kariuki nĩ andĩhaga. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũtangĩruta? Ni wĩra ũrĩa itangĩruta rĩ, no koinange. Koinange ndingĩthiĩ. I'm a virgin. Ni gwagaci ndĩ virgin. Atindo. I'm virgin. Yaria marathi kũmera atĩa? Ngũmera atĩrĩrĩ. Ngũmero harĩa atumia erĩ. Ũmwe etagwo atĩrĩrĩ. Arĩ gũtheka mageci ndigũkwĩra ũthomere. Ezekiel 23. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra o rĩngĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, kwĩ hĩndĩ kwarĩ na andũ anja erĩ, airĩtu, anyina ũmwe, nao rĩ makĩhũra maraya Misiri. Makĩhũra maraya Misiri, aca, makĩhũra maraya Misiri, nao rĩ mahũrire maraya rĩrĩa marĩ ethĩ. Na kuo kũu na kuo nĩkuo mahihinyĩirwo nyondo ciao. Mahihinyĩirwo nyondo ciao, ona nĩkuo nyondo ciao ciatandukĩirwo magĩthirwo nĩ airĩtu wao. Karĩa Bible yaku ĩkoragwo. Ngai niĩ wangeci niĩ thomaga Bible Ngai thoma. Kaĩ ũgweteire ngũrie kamũhari kau tondũ. Aca niĩ ndũĩ nĩ wanjũria, niĩ wanjũria rĩ, nyingĩraga harĩa wanjĩra. Nyamũ ĩno ĩ mũtwe. Karĩa Bible yaku ĩkoragwo ĩtũgũkĩte. Thoma, tondũ ũkoragwo na ngarari mũno. Ezekiel 23. Ona ndũnaigua marĩtwa mao. Na tiga ũigua marĩtwa mao nĩmo megũkũmakia. Anjĩria kamũhari ka mbere na ũthome kana ga kerĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra o rĩngĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, kwĩ hĩndĩ kwarĩ na andũ anja erĩ, airĩtu a nyina ũmwe, nao makĩhũra ũmaraya Misiri. Nao mahũrire ũmaraya rĩrĩa marĩ ethĩ, na kuo nĩkuo mahihinyĩirwo tigũthoma. Agĩcirĩkia. Ai Bible yakwa yĩrĩa. Aca manĩguo. Kũu nĩkuo mahihinyĩirwo nyondo ciao. Na kũu nĩkuo ndũngĩtinda hau, ndũngĩtiga njuge arĩ niĩ. Kururĩra hau.
na kuo niguo mahinyĩirwo nyondo cio nĩ Bible irauga ũguo Chamu nake ndaretikia Chamu kana oke athome ona aca Chamu tigana kereke tuwe na kamera na kũu nĩkuo nyondo ciao ciatandukĩirwo magĩthirĩrio ũirĩtu wao na ũrĩa mũkũrũ etagwo Ohora ũrĩa mũkũrũ etagwo Ohora nake mwarĩ wa nyina etagwo Ohoriba Ohoriba rĩu ũrenda gĩthomo kĩa mũthĩ kiuge atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ amenyerere rĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndũkanae gwaka mũciĩ waku nyondo ciaku itandukĩtwo itandiũrĩtwo ũgathirwo nĩ ũirĩtu waku nona na andũ aingĩ arĩa tũrarĩrio mũthĩ wa Gĩcirĩ mahikire mathirĩtwo nĩ ũirĩtu wao koguo ũrĩa mareka ũmũthĩ rĩ matingĩcokia. Never try to remedy something which is destroyed beyond remedy. Haya, thigaithania. Ndamugeithia ndiye na ũru njĩtagwo Man Kush, Pastor Kuria, kana Bishop Dr. Paul Kuria. Arĩ gũtwĩra inyuĩ, na niĩ njikaraga ndĩkeneire. Tondũ rĩu ũngĩkuania maũndũ ma thĩ ĩno, ũgũkua korona kana ũgũkua kũhara, ũgũkua mũrũme guo kana ũgũkua mũkaguo, kana ũgũkua ciana. Ũkĩingĩra nyũmba wakua ciana ũkerwo ithe wa Njori ti ũguo rekirithia na ndiro ndimaha ekwendaga mbeca na mami nĩ ahũrĩra thimũ nĩ araharwo ona wĩthithie toro mwarigue narĩo Ohoriba ahohoragĩra o harĩa ahutĩrio akohorera hau etagwo Ohoriba ayela rĩu rĩ nĩ njũĩ tũreka kũinĩkĩrĩria na your legacy. Your legacy. What's your legacy? What is your legacy? What's your legacy? What is a legacy? Legacy nĩ mũhiano ũrĩkũ ũronia ciana, nĩ mũhiano ũrĩkũ ũronia mũkaguo, nĩ mũhiano ũrĩkũ ũronia mũthuriguo. What is your legacy? Yani ũngĩtanio na kĩ we? Ũngĩtanio na kĩ no kene? Tareke njũrie atumia arĩa magucagia thigara. No wende mwarĩguo anyue thigara? No wende agucie thigara? No wende nĩ ũrĩwona kĩndũ gĩcong'i ta mũtumia mũrĩu? No wende mwarĩguo akatuĩka mũrĩu? Wera mũrũguo ndakanyue thigara wacoka wa mũtũma thigara igĩrĩ. John ndũkananyue thigara. Taka ciringi 10 ngĩrĩra thigara igĩrĩ. You get what I mean? What is your legacy? Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ mĩthiĩre mĩega rĩ na ya kĩhoto rĩ kaĩ ciana iria tigaga nĩ cia gũkenaĩ. Vasio ĩkoragwo haha Ngeci, ĩkoragwo thĩinĩ wa Proverbs chapter 20, I think verse 7. At least nĩ ũka ũgatheria na ĩgĩte na Ohoriba. Proverbs chapter 20. Yes. Proverbs chapter 20 verse 7. Boma. Proverbs chapter 20 verse 7. Turathiĩ na mbere. Verse 7 irauga atĩrĩrĩ, Proverbs chapter 20 verse 7, mũndũ wĩ maũndũ ma kĩhoto, o ũrĩa wĩ mĩthiĩre mĩgima, na mĩthiĩre yake nĩ mĩgima, ciana iria tigaga, kaĩ nĩ cia gũkenaĩ. Now my question is very simple. It's very simple. Tondũ wa Ngeci nĩ tũgakua rĩ, tũtigũtũra rĩ, ciana iria tũgatiga rĩ nĩ igakena. Nĩ igakena nĩ mũtugo waku, nĩ igakena nĩ ũrĩa ũhatĩrĩirie mũkaguo, nĩ igakena nĩ ũrĩa ũhatĩrĩirie mũrũme guo. Tondũ athuri wa Ngeci mahũrirwo ũmũthĩ ũyũ athuri mahũrĩtwo mbara ya nda na makahũrwo mbara ya nda. Manyita mbara ya nda na mbara ya nda nĩ ĩrĩkũ njegega? Wai wa Ngeci hũra ya nda ĩno ya igũrũ ĩ, no ndũkahũre ya nda ya kĩanda wa Ngeci. Ona ũngĩigua ndũrĩ ũndũ reke njikare hakuhĩ nawe ĩ, ona warega ũndũ rĩ rekaga ngakunĩka na iru tondũ wĩ wakwa ngaigĩrĩra tu iru ũguo tu tondũ maũndũ maya nĩ maremaga. Mũthuri kaba imwe mbara ya nda gũkĩra kaba umwo irio cia nda ĩno ya igũrũ, no ndũkaumwo irio cia nda ona kũndũ ndũrahota kaba ũtũndĩre na karata mũtura tarĩ mũtura ũratũndĩra athuri nĩ ahinyĩrĩrie wa Ngeci reke ngwĩre
na ndoka hani kuga athuri ni ahinyiririe na athuri ange thikiriria athuri ange wa Ngeciri mahikirie maraya ati ukiona irio cianda no muhaka uhekena mundu ucio akiranite na ki na mumaraya uri urendia no mukioyo guo kari igana mara atiriri wa Ngeciri kai ndaingira hau ario nie ndirakena kari igana matigete tumia o magithia ya marametia kari igana thuri twathondekire nao tonga magicoka makiona ya marendo tonga magite mutumia ya mathondekirio tonga atiriri wa Ngeciri mukuria ukoroku wanyu atiriri wa Ngeciri mutakura murabia yes uthikiririe ha Roti na Ibrahimu ri matwarana ri Roti atongire ni undu wa Ibrahimu no anyita no agakuha Ibrahimu gitio ri utonga wake ndarigirie naguo agikorwo ni tutongete twi nawe ri tia kunyarara aikorwo ni tutongete twi nawe wa Ngeciri reke ndie kunyarara mutumia wakwa yes harika undu karathi na mbere on social media na thiino wa thi na andu othe ona news umuthi no ciario wa biro kiti mutumia ko gwito Nyambura yes mutumia ko gwito Nyambura aretwo atia mutumia wake niwe mutumia wa biro kiti uri aretwo ata Melinda Gates Merida wa Ngeci andu acio ni undu mena indo ri na marimite hamwe ri riria maratuikire ni megutigana ri matananjia kugia na indo ri ni mari na karatathi gaka getagwo agreement 1 2 mic check na tugicokereria nitukorwo ni ndirona muri ingi muno murakorwo mukiaraniria na ithui no nie ndiraregana na undu umwe na ni wauga undu umwe tondu muthi ni ugukite torenda kuhatikiriria atumia athuri aria maratia atumia o makoretwo mathukumite besha hamwe ugacoka ugathii ugetha wauga kuria no yehota kugweta ritwa riu ria ohoriba ugacoka ugoka nigetha ukaingata mutumia waku ugetha ohoriba muriage irio citu ugacoka at the same time ugacoka ukwaga kateta mutura niki kuri undu ndauga na wambia gwithekithia wewe uniache wende ucoke tondu ni mucokaga gwatimia aria mwateire athuri amwe ucoke uge ati bara uke riria wari na hinya ni wonire nie ndire kindu ugithie kwi ohoriba riu ni uracoka na riu no urathaitha tondu ureka ati ta mutura wa Ngeci ni ngwenda kwira athikiriria itu atiriri na eroreri the deeper the foundation yes the taller the building na ndi ngwenda gucokera ringi the deeper the foundation of anything the taller the building mugienjia wendo wanyu o nini ni wanyu ri tondu gwiku gwitu Kenya ri tuticainaga ati tungigathukuma ri ni tukagayana tuticainaga ugutwiraga horo wa Belinda Gates and Melinda ni masainite certificate o kiambiriria ni twanyitana twathukuma utongora tuguthukuma ri ni tukagayana umuthi ona maratigana ri hatire na haro egie indo but let me tell you something andu manehumbira murengeti umwe ndukanaingirire haro yao na nikio njiraga atumia na athuri ciana ciao ni matige kuingirira uhoro wa mutumia waku ekaga muthuri waku ekaga leave them tondu onake mutumia oroiga uguo na muthuri oroiga uguo ni kwaga agite gwa gutwara mathina make mathina maria mwari aragerera anagerera na reke ngwire Ngeci kuri githomo mundu athomithagio ni thina na ndangithoma thukuru kuri githomo mundu athomithagio ni mathina githomo kiu gutire university angikiona you get me yes kugu rirona mwari guo ahikite tarumire wakwa ugu ahikitio ni Kevin ati wira wake ni gutinda agiuka gwakwa ni ngumwira coka no ngikoo ni kuragwo roragwo ri kana ni kuhurwo rahurwo ri that's a different thing no horo wa kumwo na kwaga ndangikuma enacio ri no akugaire ona akono tunini tondu kuria githu athuri onge ona ndagika turaria na hawa Ngeci tariu atigire ciringi 200 nyumba athie na 2,000 we ena 2,000 muhuko no nyumba atigire 200 na mutumia wake na ciana icio kana icio unjire atiriri 200 ri
megwĩkwo atĩa na kĩbeti gĩaku wĩna ngiri igĩrĩ nona nĩ kwaga ũũgĩ tondũ ndarenda kwenja foundation ndiku ya wendo wake na mũtumia wake. Wangeci athuri nĩ matige kuona atumia ao tarĩ ciana ndwahikirie mwana wahikĩtie mũndũ ona kona ũthikĩrĩrie wega kanitha-inĩ tũkiuga nĩ ũgũtiga arĩa angĩ othe. What is the meaning of that? Nĩ kuuga mararĩ ho tondũ nĩ igaga ĩĩ. Are you getting me? Yes. Ndukanareke mũtumia waku erire kaba ngehikirio nĩ njũgũ na handũ haku. Ndukanareke tondũ kĩu gĩkarĩ gĩgatũma mũtumia waku agĩe na orogi aroge ciana cikorwo cia against you tondũ ciana are always ndĩrekire atĩrĩrĩ tũrathire kanitha-inĩ ndĩra athuri na atumia nĩ tũthiĩ handũ tũrathiĩ handũ tũrarĩa mbũri ici igĩrĩ tũrerana na ciana tũrerana rĩu rĩ nĩgetha tũtikagĩthiĩ na irio cinda itarĩ therũku rĩ nĩ tũgĩe na tag of war tũroya kĩmũkwa tũranjia kũgucania athuri me mwena ũrĩa na atumia me mwena ũyũ niĩ ndiarĩ ho no rĩrĩa ndonire athuri ta maragucio rĩ rĩrĩa ndonire athuri ta maragucio rĩ ngĩthiĩ mwena wa athuri tũkenjia kũgucia reke ngwĩra Wangeci ciana ciothe cigĩthi mwena wa manyina ikĩnyita mũkwa ndonaga iratũ cia thuri igũrũ cigwĩte twakururirio Wangeci ciana ciaregire gũcagũra mwena witũ nĩkĩ nĩ ũndũ mwana always akoragwo mwena wa nyina. Na nĩ ngwenda kwĩra atumia manyite ũũ athuri arĩa mamũhikĩtie makoragwo mwena wa manyina o ta ũrĩa mwanake ũrĩa ũhikĩtie ũciarĩte ahikania agakorwo mwena waku. Repeat it again. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ athuri aingĩ makoragwo mwena wa manyina. Aya a bit ta ũrĩa kĩhĩĩ kĩrĩa ũciarĩte rĩ gĩgakorwo mwena waku gĩgathiĩ kwa mũkaguo. Rĩu njĩre arũme atĩrĩrĩ mũndũ amenye agĩcoka he nyina rĩ nyina nĩ arĩ mũrũme ũngĩ nĩ arĩ mũthuri ona inũka na wĩtwo baba ona itũka na wĩtwo boy ona watinda ũgĩsupport nyũkwa nĩ arĩ mũrũme na gũtirĩ mũtumia ũciarĩte ũtarĩ na mũrũme na ũrĩa ũgĩka mũndũ ũngĩ no he kĩndũ ndwaga nakĩo gĩtagwo single mother. Ũkĩmoria kĩ gũtirĩ single mother. What is that? How can you be a mother when you are single? But there is no father. Excuse me. Ona akorwo rĩ hau ndagĩka igĩrĩ he is the owner of that job. Rĩu mũndũ ndakaĩte single mother. Ithuĩ arũme rĩ tũhana bluetooth ndũ ĩnyitaga raini ĩrĩa ĩ hakuhĩ kaĩ mwagũrũkire wonaga bluetooth yaku yandĩkire von na ti yaku ĩkĩra thimũ yaku bluetooth ũkwĩyanĩka Vodafone Samsung Vodafone Samsung waririkana mũtumia wakwa ũhũthagĩra Nokia no Nokia rĩ ndĩrĩ hakuhĩ rĩu rĩ bluetooth rĩ anyita Vodafone atĩ wekĩra bluetooth on ũkũmĩkĩrĩra arekĩrĩra ũru wanyu rĩu thĩna wanyu kuria rĩ mwĩkagĩra bluetooth onio kũrĩa mwagĩkora ithuĩ bĩa nyewe rĩ nĩ ithuĩ bluetooth ĩconnectaga na thimũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ bluetooth ĩyo nĩyo ĩrehete thĩna. We ũgakagia bluetooth na nĩ ũramenya mũkaguo haraya. Ta ngũrie atĩrĩrĩ kuria no hote tondũ niĩ ndikĩrĩ na bluetooth no mũhote gũcontrol bluetooth. Ũyũkaga kaĩ mũciĩ ũtũraga nĩkĩ ĩngĩũkĩra rĩ ĩngĩũka ĩnyite ohio wagwan selector mwĩtĩkagĩra kũmĩkĩra oni nĩkĩ. Excuse me rĩmwe ũikarĩte oro ũguo na ndũkwendaga ũkona gĩthimũ kĩahĩtũka ũguo ũgekĩra bluetooth gĩcagem ũkona kaingĩra sagem rĩu ona kaingĩra sagem ũcio nĩ mũndũ ũme nao nĩ nature na ndũngĩmĩcenjia
na ngwire kaundu kamwe wangeci utananjuria kiuria kire atigicage ithu arume tukoragwo na mbegu na bibia aragio horo wa muhuri wake wa mbegu ya na ithu ni tuko inyo mukoragwo na matumbi ithu tukoragwo na mbegu Bluetooth ni ndĩrenda because you have practically one Njoroge wa Banisi uyu araiga ati na mbegu ndiumanagwo ta imagine na Njoroge wa Banisi ni arahonokire no yo lega si urenda matire Njoroge wa Banisi ni arahonokire ira na no araga kuima na mbegu riu ri ngithuona ore ranyandikira ni guthoma itarathoma arauga mbegu ndiumanagwo na ni monoku ni arahonokire ira arahonokire kwao ndanahonoka kwao mundu ahonokagio ni Jesu ai kai Jesu cio kai arahonokire Jesu uri otakwire mutharabaini Njoroge wa Banisi arahonokirio ni Jesu haya ndendo tuthomithie uhoro mwe na uthomithie Njoroge wa Banisi tondu ni kurorite because today we are talking about legacy ugatiga kithiini wa family yaku na ciana ciaku tondu ni turakura Bluetooth ino ri teach us how to control it Bluetooth ri Bluetooth tondu ithu tu Bluetooth ri kira kingitwithia no agaratia ibuku ria agaratia riugaga atiriri thiini wa itunda ria roho thiini ibuku ria agaratia ona ndiratinda ngithoma ni ndina time ya gutinda ngithoma itunda thiini wa itunda ria roho ndari matunda ni itunda na itunda riu wari unurari rikoragwo rihana icungwa kana thandara ri tu pieces toi ka pieces kamwe ri getagwo self control na self control ri yani kwigiririria no uhote no ukegiririria wangeci ni ngiumira vara na gathuti gaka uguo hana na mutakaya wakwa ndurumi uguo no ndigiriririe no ti kwaga ingiaga ko kiria kimwenyendeire roho mutheru ri ethiini wakwa ri ni atumaga ndigiriririe wangeci nyambura waithira ngacoka kwe wairimu wakwa tajira atiriri ndirenda tuthomithie kwigiririria because let me tell you how do we welcome the fruit of the Holy Spirit thiini wa ngoro citu because ona andu amwe ni makoragwo makienda kwigiririria ona maumitio mucii kwigiririria ri gutirabatara kuhonoka na uira kwigiririria kurabatara maguru kura mundu wina maguru no ahote kwigiririria Timotheo erirwo ni Paulo uragira saitani kura gukura uragira saitani gukura ni wangeci ndakuona hana nyone mani uranyenda to ria nyendagwo tondu ni ndi mwende ni tajira for example muthenya mwori wora wangeci twekire atiriri ni uririkanaga mubunge wakuire wari wa Embakasi etagwo atia etagwo gatu nari mutongu mubunge wakuire wari wa Embakasi wagaya migunda ya Embakasi uria warumanaga guku na akehithira mundu kioro bunge akamuhura ngeta ndio kana anyita ekunjita ngatuike MC kabisa kuria KICC hapa ino ya ngihura wira no ni ndahitirie na ni ngwenda kuga core wakirie Bluetooth na mutumia omwe ri etagwo Pasi Pasi ari mugeni wa gitio ni ndamwitire Pusi ani mani ndiriraga tondu nie ndiamenyaga ndacokire kumenya Pusi ni kithutha ngai hatikina thina mutumia omwe akinjira atiriri tondu harambino ni roneka ta gukinya nginya thaa inya cio tuguka na ithano ri ni tuthie njoe jacket tucoke mutumia ucio no ari mutumia ari mutumia mutongu ari hau ni ndathiaga na 505 nake hindi yo ri ai na gikari kia 4 wheel gisuzuki gikiingira Suzuki yake ndimutware tuwe jacket tuco mulikuwa mnachukua wapi twamioyaga kuria riri roka Red Hill ukiingira ngeingira Suzuki eni how better akirambia twi tugithie akihura honi wacimani akihingura tugithie akihura honi ingi wacimani ungi akihingura ndio wairimu waku eko tutiari nake twaingira mucii wake ni mucii mwega kwi mundu akinjira reke ndi refresh ndigetha njikire nguo cia heho
okire harĩ niĩ ena gatauro Ala. Akũnjĩire ha na mũcinga Ate ndũ. akĩnjĩra Awe nĩ kuria ũrambia rĩu we nĩ ũraga hapana. akĩnjĩra kuria ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe niĩ mũthuri wakwa ngakuire rĩ angekire atĩa niĩ ngũroraga ũguo na rĩrĩa ũingĩrire ngari ndamenya nĩ wehũra boxi ngĩmwĩra kau kĩna thĩna mũcinga nĩ wake kaũndũ kahũthũ Kuria rĩu ma nĩkĩ ũranjĩra Rĩu ũguo? rĩ. Are you for real? I'm for real Yes. agĩcoka na thĩiniĩ kũiga rĩ ndathire ngĩhingũra mũrango kwarĩ magui nja ndacomorire cabi nĩ ĩroka ĩrĩa ĩhingagwo na cabi na thĩiniĩ na cabi ĩno wauma no ũhinge na nja ndaumire ngĩhinga na nja na ngĩtiga cabi hau wangĩcingĩrũga rũgiri ngĩgwa macani-inĩ akĩhũra Kathuri moraga. kĩng'ora self control Kathuri ore. self control ndakinyire gwakwa nyũmba thaa 8 cia ũtukũ njihũrĩte mĩcege na maĩ na ndoro Woragira ki? Mũndũ wĩna indo nawe kotarenda Suzuki. Wangeci self control rutithagia mũndũ wĩra ũcio nĩ wĩra mũritũ ona andũ aingĩ rĩu haha nĩ marona ndĩ kĩrimũ tondũ korwo nĩo mangĩugire kapande nyandua nĩ mnyandua no Ate kapa? kapande Kapande. kapande ageci niĩ ndagĩrire ngari yakwa the next day Reke ngũrie. Why do some people na nĩ watwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ũtakoragwo na self control nĩ ngu nĩo nĩ mũgi nĩ kĩrĩa mũkũna rĩu rĩ acaragia ũrĩa ngĩguna we mwene yes sir no rĩu rĩ ndeciragia ũrĩa ngũneana indo cia wairimũ tondũ nĩ niĩ nguĩte neana indo cia wairimũ njoke still thi ndĩmũrore ndĩmwĩre na kanua gakwa I love you I'll be guilty yes I'll be guilty I'll be guilty I'll be guilty nĩ magũrũ mahonokagia nĩ magũrũ mahonokagia maũndũ maingĩ reke ndĩmwĩre wa pendwa matirabatara mahoya na kĩroho na gũthioma marabatara magũrũ ũkũre tondũ hau ndũngĩaturirie maru ũraturia maruko mũndũ waruta kĩrĩa gĩkĩ nĩ kĩnguona ndikuona kĩnyũngũ gĩkĩ thona kĩnyũngũ gĩkĩ nĩ atĩa ũngĩgwĩka ti ndore kĩrĩa gĩ thĩiniĩ theka mũno na nĩ warehe oro the fruits of the Holy Spirit the fruit of Holy Spirit kĩenyũ kĩmwe kĩayo gĩtagwo self control na self control nĩwe tũragia mũndũ na akaiga dignity self control ĩrĩa andũ aingĩ matarĩ nayo ũmũthĩ many people does not have self control many women does not have self control anyona nginya akĩrũgama na igũrũ na nĩ kwaria tũraria nguo yake nĩ njigũ nyonaga tarĩ kũrwara gwake hatirĩ kũrwara wangeci hau he ngundo tondũ rĩrĩ you see nogakunda niĩ njĩraga ndiũĩ ka ithuĩ nĩ kũhũrwo twakĩhũrirwo ndikĩrĩ mwega na nĩ twahũrirwo mũno rĩrĩa twareragwo no ũkoraga ahiki a rika ritũ ũgakora mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ũcio na ingĩmwenda thaa ici simple how simple nĩguo maugaga atĩ niĩ ingĩenda kuria thaa ici rĩ ingĩkĩmuona tondũ nĩ heanaga namba yakwa na niĩ heanaga namba yakwa nĩgetha andũ mahe mbia tondũ tarĩu kanitha nĩ irarĩ hinge nona wangeci niĩ ndĩmeheanaga nĩgetha mũndũ anjikĩrie tu tarĩu andũ arĩa othe maratwĩrorera rĩ mangĩnjikĩria ciringi 10 wangeci rĩ na manĩndekĩra ngari betũrũ Dhahabu Land Limited ndĩrakũria atĩrĩrĩ tarĩu ahikire kaiguria nĩgetha tũthiĩ gwa Dhahabu na Ikuru rĩ mũhiki you see mũndũrũme in an African setup nĩ tuonaga makoragwo na atumia aingĩ no atumia rĩu self control ĩno yũkĩte ĩkaga nginya kũrĩ atumia koraga mũhiki ũrerwo atĩrĩrĩ na I was very shocked ngĩigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ mũhiki ndatĩte mũno ai ũcio na ingĩmwenda thaa ici o kũmũhũrĩra thimũ tũcemanie Nyĩrĩ rũnji ngĩmwĩra wauga ũ akĩnjĩra haiya nĩ ũkwenda ngerie ma nĩguo ekire na mũhiki arĩ rĩndĩ na ena mũrũme tene rĩ twathomithagio mũtumia nĩwe ũkũ-lose dignity gũtindaga ũgĩkoma na mũndũrũme ũyũ nĩ agĩire mbeca nĩ ũgĩire ũngĩ wa mbeca nĩ ũrenda ũngĩ wĩna ũngĩ mũciĩ na no ũro kaigua thirie atĩa maugaga atĩ ti thabuni atĩ nĩ ũgũthira
tondu we ni ukoragwo thiini wa micemanio mingi ri Heu ndorete Tanzania ya aini andu ahonoku andu matari ahonoku mathiko wonete mitugo ya atumia ihana atia amwe is rotten na mutige gutire mukiuga athuri ni oru athuri ti oru ona hanini Wangeci gikombe gikiri to ni ndekirirwo kahua gaka ndiranyua ri ndagirirwo supermarket giki acha githi kanini kega ndoima haha to kona ni kio kunyuirire giathambio niguo githi mundu ungi ndarari haha aranyuira gigathambio no moigaga atiriri kianyuirwo ni githambio ati gituraga ni guthambio atumia kana athuri atumia na Wangeci kwenda gukwira ruo rwa mwana ruyo ni ithe ruyo ni ithe aiwe ruo rwa mwana ruyo ni ithe hapana hapana Wangeci kai we ukuaga mwana meri igana kenda we ukuaga igana ona riu makiriho ai utarake maiguana nikio ora ndiramaigua ngiguaga makiambata akuna ngarugaruga ngaiga kuma irathiro ria riu magacoka na thi acha babo zako atire nguria Wangeci uri wona mundurume ekirite mwana karatathi kana ironi agate atakiwe no atakiwe meku he mundurume uri waigua oete mwana agatiga stage matakireo makuaga alafu matingite to ni mwaruo rwa mwana tondu matiuwe no ithu arume tutigagira mwana nyina ebange nake riu haha kwibanga ri niho dignity irorira tondu gicereria gaka irio ri uinukaga na ihu ria kangi you get what I mean ugiciria na reke ngwira Wangeci mundurume enjaga ndari kindu atangikwirira mundurume enjaga ndari kindu atangikwirira ona ngienda Nairobi yothe no agukugurira enjaga no arikie gucokia nguo ati ndari kindu atangikugurira ai mundurume enjaga ndari kindu atangikugurira no arikie gucokia nguo ni muimanuo completely na njiri andu aria maranjirorera haha especially atumia arume mendaga mutumia wina murume tondu ndekumuigirira murigo ateke arume mendaga mutumia wina mundurume wake uhikite tondu ndekumuigirira Jehova Ngai ni tondu ndaguitiriria ndoro ndagwikira ndoro uguthi gwithambira gwaku uguthi guthambio ni thabuni waku na kuu uthi gathambio na kuu na ndirariha nyumba he mundu urariha nyumba nikio wonaga atumia ingi magacia ni kwendwo marendwo no ti kwendwo ni kutumio wanatumio na ndiramenya arume aria othe maranjira maraiga wariama angirora girlfriend ciake ciothe 90% cina arume mucii tondu ithu arume ri tutiendaga burden tutiendaga kindu gia gukuithio na tutiendaga strings attached atondu ni ndakoma nawe ngurihire nyumba tondu ndakoma nawe nguguragire gas ngukugurira riu no ria keri ni ukegurira na ndijaga nigukwira nginya ucenjie thukuru ya ciana ciaku ciumega ci ithi briban waigua ni irathi briban ciumite gaci cithi briban ira ikuria harigam ati bejaga ndejaga ngukwira macio mothe ati ona ciana icio itiguthomera kuu ndiracicenjia cithi briban ndaiguire muhikia kiuga atiriri no riria ndiririkia nawe Wangeci ukanjira ati turatwara ciana briban ri ngaciuria ati ngakuria ithomagira ku gaci gwi ciana ingi ndikireka ithomanire ku ndaiguire muhikia akinjira atiriri na ndakenire ni uhoro ucio ati he Kimanini hindi ararikia gwakai na arantuirie ndigũikara ya gũkombora rĩngĩ next nĩ ithuĩ next arikia yake agwakire next arikia yake ati ndiakamwakĩra ngĩmwĩra we wĩna kongocity njega nĩ wonetio mũgũnda ĩyo nyũmba ĩgathire gũkorwo kunĩkĩtwo icio ciana
Acoke. Mutumia ule mukuru aingire na ciana ciake. Ate do? Mutumia ule mukuru aingire na ciana ciake. Tamaririe me haha. Ekota nona maundu marathie ha Facebook ati ni aheire twana twiri na ndarehaga mbia. Wira wake ni kurera njuiri na nderu no ndangihota kurera ciana. We haha. Ara kurera ciana niki? Akire na mutumia ungi wake. Si walikuwa wanapendana wewe. Anakunekwo, amekunekwo hawa. Wawiri. Amekunekwo wawiri. Na nginya kau kambere roiga ni gakeri. Hau kianda he mundu ngihuritwo mbica mahanaine nako. Kugo onake uroiga ni mukuneke twiriri. Tondu ni maitu. Noe maitu ni kuga atia? Maitu ni kuga our truth. Yes. Itu. Na nikio thuri tukona Ngai ni kurera ciana. Ni kurera ciana ona akorwo ni tutukanagirio. Ni ate ntureraga. Ici cihoire guku. Ndo. Ici citetwo ni nyina. Tanjira atiriri. Ici citetwo ni nyina. Etici murauga ni ugutwara bribery. Tareke ngorie tere kuria. A very tricky question. How do you handle mundu we tondu ni gukoretwo na mitugo eyo muno na ni thumburaga ngoro yakwa? How do you handle mundu we na ni oi mutumia wake kana ni oi muthuri wake alafu ni arakurehera muhiki na ni njui wanakorwo in such situations? Ni oi mutumia wakuria na ni murata waku na wathie kwao ni agutugaga muno na ni mwaragia nginya maundu ma family, alafu mundu ucio ri umukore handu keheri-ini arehete muhiki ungi. Ni uranyita uria ndirauga ena muhiki ungi. How do ti mundu tu as a friend, how do you handle such situation? Well, like gwire maandiko ma Ngai moigite thiini wa Genesis chapter 2 verse 18, mundurume, verse 22, mundurume ni agatiga ithe na atige nyina. Yes. Magwatane ti mahikanie. Kugwatana nikuo gutumaga mundu matuike omwe. Na nikio maandiko thiini wa 1 Corinthians I think chapter 6 haria githiririkira iroiga mundu gwatana na muka wa maraya ri matuikaga mwiri ucio omwe, mwiri umwe. Wangeci mundu murume ndaconorithagia muka. No ki mundu kinene ni giconorithagia muka. Kuri andu mahikeire imundu na ni kuri andu mahikeire arume. Riu ndiamenya uratorere kana ahikeire kimundu kana wahikeire mundurume. Mundurume gatata, mundurume wa gatata ondanyuaga muno ni gatata o gatata ndanginengera muiritu wa ba thimu ahurire muka murume. Mundu murume ndangoya muhiki athiere muka eheroriri kana ikara haha twirorere no uyu kana magathiaga functions. Mundu murume athiaga nginya functions na muka. No kimundu nige gukua na nicio nyingi. Imundu nicio nyingi na inywe iritu ri handu ha gukorora mundurume ri na mundurume aheanagwo ni Ngai, mundurume ndaheanagwo ni cuguo. Ndakiona ta inyuothe muhikitio ni imundu na banene mahikitio ni imundu na kuria tugicokereria ni ugutwira atiriri features cia imundu ni iriku, because uhoro ucio ni uthumburaga muno. Gutiri undu uthumburaga ta kuona mundu njui ena muhiki na ni njui mutumia wake, kana mundu njui ena mundurume ungi na ni njui muthuri wake. Njuragia atiriri ngwambia ndina authority iriku ya kumwira na ni mundu mugima no ni twakirwo ni kuria aikorwo wahikirie mumaraya, aikorwo wahikirio ni kimundu. But what are those qualities? Wagirire kurora ki utanaingira thiini wa ndugu? Tupumzike turudi ndugu tutware breaki. Tareke gwire muthikiriria turorete guthie breaki. Bobo we North Carolina ni ndramne ni ratuona Ngai akurathime. Turorete guthie breaki gitawa wajini mwe na mutumia waku ni njuni muranjirorera na muri andu avata. Ngai aburathime wajini witu na andu angi aingi itangihota kugweta maritwa haha tiga ndagweta riu gitawa wajini my cousin na wa George wake. Yeah? Yes. Na ndagweta Bobo
ekure North Carolina yuka no anyita na ngei ngi ha maratira ngeithiria wa ngeci twathie break niguka turacoka na twacoka ni kumenya difference ya mundurume na kimundu kabisa. Ungiona twina kuria thiaga ona mbere na gutheka tondu reke ngikwire I wish ukoragwo haha uyu mtu huyu siku moja tutaendana na yeye hivi nimuigize pale ile hospital. Unaona pale kwa mlima pale opposite NYS hiyo petrol station inakuaga hapo. Ndio twara hau njoke nguthiururukie hau guo chui. NYS opposite gutie petrol station ikoragwo hau. Uthimwo kana Reke ngwire wa ngeci. Yes. Reke ngwire wa ngeci. We. Ni personally. Yeah. Ni ndaria raizire ni ndihana mundu ungi thiine wa thi. Of course. Ni wageithio ni andu aingi muno ha andu aingi kinya Eliza na Rumoro na andu angi na mandikite muno haha thimu-ini yakwa messages na namba yakwa ya thimu ni 0723 905852 ni gucokera ringi 0723 905852 ndumira kindu gotire kanitha ni ndiraigo ndumira kanyamu hauna kitu sina kitu na no wega kwaria ma ni ndire kindu nona ndire kindu wa ngeci tumiwa no riri ni ndire mundurume wa mundu ndireta kimundu ni mutumia uwi na ngoro yake kimundu giake nie ni ndahikirio ni kimundu na ni mutumia uwi na ngoro yake ni ndahikirio ona ni marauga haha ni marauga haha tofauti ya mundurume na kimundu ri thiini wa ngoro ya mutumia tofauti ya mutumia ri na gitumia ri oriba ri kwiriba haria ohoriba uria twathoma haha ri tofauti ya mutumia na ohoriba ri ngoro-ini ya murume we wauga mundu utwaraga muhiki magongona atigite muka ni kimundu mundu wetaga muhiki gwake nyumba igongona muka atoe nginya kamusavagi uyu mwathani ni kimundu yeah let me tell you the worst thing taru ni na kama waka ngetheri ni turi group wetagwo gatata na principle ito ya bereri gatata ndungiingira group ya gatata utatete mukaguo na tungigathie handu tukuone na muhiki tuikagia mundu nja ya group ya gatata are you for real kana ni manefe murehurira turehurira manefe make na ni mwakurire no mukuru inywe na kangethe no mukuru turia gethe kangethe ndirakimuonire agithua turia gethe kama waka gethe ni kihara tu enakio ni kihara na kihara ri ni utokiona ati group yanyu ndungiingira group ya gatata utarespectete mukaguo na thiini wa haria hothe turathie ungiuka na muhiki you are out of it no guikio nja ni bouncer tuthiaga na mabouncer uguikio nja ni bouncer never try to come with a mohik no muwe kou tukioe waki kou muri no ngiri na wakwa ndagithi nake gatata-ini gatata na no ukarie kinyiri ni gatata ni gatata groove ito ya gatata ni andu aria marespectete micii yao tondu ni ucemanagia na athuri acio na atumia acio tondu ni ukiwi we wi mundu wa gucemania na andu aingi ri athuri acio wiguaga atia rira wacemania na muthuri na ni well you know kiria gatumire ni patron wa gatata kiria gatumire form group iyo ri nigetha tuonie athuri ati no uhote guthie out na mukaguo no kene you get me na tuonie atumia no mahote guthie out na athuri yao na mone athuri yao matithiaga out kwagana riu ri mundu ria wina kimundu ri arerwo ati ni mandiko ma Ngai thiini wa 1 Corinthians chapter 7 verse 14 1 Corinthians chapter 7 verse 14 tathoma
ona mutumia ucio ona mundurume ucio wina gitumia hatire na ohoriba haha aca hau wanengereria atirĩ ta na mwaki ũhoriba, no aca, we na nĩ hega unengereria mũno, mwaki na nĩ hega mũno hau tondũ tũrorete abangũri kũrĩkia atiriri koguo iratwe solution iratwe solution iratwe we cannot mũndũ talk wĩna like this we oholiba. miss a solution. True. Yeah. I know you are There is a solution. You're a professor koguo turarĩrĩria ũhoro wa mũndũ wĩna oholiba na mũndũ wĩna kĩmũndũ mundu wina ohoriba na mundu wina kimundu aja neno aja hiyo Corinthians chapter 7 verse 14. haya tuthi na mbere na kunyitana nawe Kameme TV muthigi wa ruriri Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV _Kenya, na no korwo kinyitanira nani thiini wa Facebook yakwa njitagwo Wangeshi wa Kariuki, Facebook Wangeshi wa Kariuki uthi follow ni gukoragwo na maundu mega oni follow thiini wa Instagram Wangeshi the brand na thiini wa YouTube Wangeshi wa Kariuki oholiba kana mundu wina kimundu athuri eria makuaga hiki ohoro ucio ni undangaga muno na reke ndimwire ndo ni njui ni mureona ngai nie njiguaga ngoro yakwa hinyiririkite muno riria nguona mamundu na muhiki na ni njui muka na muka ni njui ni wagitio na nginya ni anjui tiga gugwambiriria na ndikwenda kwira muka mumenane ndikwenda gukwira tondu ni ukuona riu ri ni haha turakiheo solution wewe na muthuri tondu kuria auga ndaneta mundu kimundu na ndaneta mundu ohoriba gutire mundu tweta mumaraya haha na gutire mundu tweta mundu kimundu no wewe nacio tondu ni wewe we uhikitie ohoriba na we uhikitio ni kimundu ino niyo anja irauma thiini wa Biblia Akorintho 7 uga ni first can second First Corinthians Akorintho wa mbere kamuhari ka 7 ko verse 14 irauga atiriri ino niyo ndomereri riu ici ni ciugo ciakwa ino niyo ndomereri kuri mundu hikitio ohoriba na hikitio ni kimundu ni gukorwo mundu murume ni hau ni gukorwo mundu murume uria utetikitie ni amuragwo agatuo mutheru ni undu wa uria manyitaine na mutumia wake nake mutumia uria utetikitie ni amuragwo agatuo mutheru ni undu wa uria manyitaine na mundu ucio muru wa ithe witu kungikorwo ti uguo ri ciana cianyu ciaya gugakorwo itari theru oh Jesus no riri riu ni theru no ningi ucio utetikitie agienda gwithiira haya ndiku na kaduri wa giki githomo ni kieru eke njokere ringi Akorintho wa mbere kamuhari ga 14 kirauga atiri ni gukorwo mundu murume uria utetikitie ni amuragwo agatuo mutheru ni undu wa uria manyitanite na mutumia wake nake mutumia ucio utetikitie ni amuragwo agatuo mutheru ni undu wa uria manyitaine na mundu ucio muru wa ithe witu kungikorwo ti uguo ri ciana cianyu ciaya gukorwo itari theru no riri riu ni theru no ningi ri utetikitie angienda gwithiira ri ni athiire atindu ni ndoiga tathoma verse 20 ati ethiire ai tathoma verse 20 ha iguru ikai Bible ino ikorwo na nja ya maundu mothe everything ai wasoka waduta wadora tathoma hau verse 20 ha ni ndenda kunyitithania ciothe ya satika kunyitithania ha reke nyitithanie tukurie tondu tondu Bible nyitithania verse 20 gukathiite 22 hey irathie nginya hey okay reke ndimenyitithanie ningi gukorwo mundu murume uria utetikitie ni amuragwo na agatuo muthingu na agatuo mutheru ni undu wa uria manyitanite na mutumia wake nake mutumia uria mutheru utetikitie ni amuragwo na agatuo mutheru ni undu wa uria manyitanite na mundu ucio muru wa ithe witu kungikorwo ti uguo ri ciana cianyu ciaya gugakorwo ti theru no riri riu ni theru no ningi ucio utetikitie angienda gwithiira ri ni ethiire tunaruka hadi 20 wega ri no mundu o mundu aikare o tauria uhoro wake wantarie hindi iria etirwo ungikorwo hindi iria wetirwo wari ngombo ri tiga kuria no ningi ungiona njira yaku mukombo-ini ri no wega umigere atino wangeci andu aingi maturite njera itari na thingo true a jail without walls yes
no Biblia ni mahete freedom no watu tiwe watu he freedom hiyo ni Biblia ni Bible 1 Corinthians 14 yeah wajiri 14 ginya 20 odie ginya 20 nwanyita 1 Corinthians 7 1 Corinthians 7 verse 14 to 20 niguthi guthoma yakwa ndigakorwo ni yakwa dio thome yaku na mwithikilia wakwa thome yake na andu ingi ndirona haha maritie ginya andu mempeke toni Ngai amurathime ona Robert Maina ni ciringi 10 ni njega nyuma nacio nyanya ni 10 nyuma nacio nyanya mwakire 10 true yeah so parting shot kana ni twa party tutipatite we are not parting mesieria ina mathina ri I request them humbly go for deliverance amen na deliverance ri tiguthie kuguithanio thi na tiguthie guitiririo maguta we na njirite na wa ngeci ati nginya manyururukire guku aca ni guthie tuhe mutungatiri oe guoko gwake na iguru auge baba thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarega daimono iria citumaga aya mage thayo mage itunda ria roho mutheru ria self control taruo mwe aranjira atiri ha ati mimi nalalaga na wanaume wengi na sijasaidika yake ona tondu reciria atiri tareke gwira mangeci sex does not add love true sex does not add love if sex add love there could be no divorce true ate kuonana kimwene gutiongagirira wendo but ni kimpea tani miss atakumiss wapi unafikiria miaka yangu ile niko naye usiseme nimepewa na wakati wewe tumalize ndio ndo rathekia na nikurikie turarikie chamwana kiuga madhara ndirauma guku kameshika nari kameshika nari juu lazima uzime hiyo nare manzi aya kameshika nari juu kameshika nari juu ya nini tunaongeaga ukweli nani amefanyika kuna kemodo na kuna mwanaume true kuna mutumia na kuna gitumia riu mundu no wogwithurira eyurie which side haya waugatiriri parting shot hari nie na nigetha twire kuria tugugukora ni undu wa maundu matikanite kuria auga gutire direct ya divorce no muthimu iko kindu gitagwo deliverance angikorwo sometimes ni ukoragwo umite thiini wa itunda ria roho mutheru ria self control just look for a pastor na ti mugathwo matekianga mwiko atia muhoerwo tondu mwina wiguithanio inyueri no mungire moni macio mothe ri muthie thiini wa 1 Corinthians chapter 7 verse 14 uthiome ginya 20 ungiona uguo ni kwahotekekari is up to you tugugukora ku ni mukugora kule Bruce Spring Hotel na ni kuogoragwo Bruce Spring tunamwona kawari kare kwa wetagwo hunja ku na Bruce Spring ni kuri mukawa wajikwendagia gatuvia na waitha kendagia wa gukunda aitha kandwa endagia wa gukunda wajikwendagia gatuvia kogwa ndothe ni catered for na munginoga iguru ni kuri nyumba cia gendi ciete ritwa riega wambe the gym ni kuri gym sumeruka ya ni kuri gym ni undu wa mayo uthii ukerere mayo ucoke wenjwo no athi no ucoke wenjwo ngiaruga kanitha tutingithie rumu tutathiete kanitha aya thie kanitha uma kanitha wakuria uthie kanitha uhunjirio ni kuria kuria thi kuhunjirie ume uthie gym nigetha waigua ndona iganira ri uthie gym wauma gym wenjwo no thondekwo njuiri na benjwo na gutire kundu tangienjwo salon ci tu nejega na na ni turi massage ni turi sauna na ni turi hot bath na riu ari ke maundu macio mothe mwambate kuiga iguru niguo kwi nyumba cia gendi ati kuure gutire kindu gutari waigua ndona honera kanitha waigua ndona honera kanitha thie gym thie wenjwo na wenjwo kuote waigua ndona honera hurwo massage igere sauna thie hot bath thie gakome kana na thutha wa kanitha ri thie swimming na swimming pool jaga muno Bruce Spring ukoragwo gwe kiboko aya na ni mega tondu mundu uria wi kuraihu no kia kome andu mari na tutiendagia rumu goro kwina ya 5,000 kinya ya 5,000 tajira tiriri namba yakwa ya thimu namba yakwa ya thimu nino
namba yakwa ya thimu neno ndirauga namba yakwa ya thimu neno ni 0723 90 5852 na ndakuhana gitio mahe kindu o ma ngai ma eke ngwira he kindu tu we turekererie ngai akurathime na gwike wega. God bless you. God bless you. na mundu wa bata na we mundu mwega na we mundu wa Blue Spring ni thengio ni kuhe muthuri uyu kanitha tondu ngire ndumurihagia no kagunyu kirama ndiragio huja mauja akanio agiukira na kugurukuru anjiraga kuma mweri wena nduru wari kare mbeca vai guria ngai amurathime na mwikaga ndi mwendete ngai amurathime. I love you guys. I love you. Nyandikira message ile ciothe kuja kunyandikira ura rahura tha ici ni atige kuhura acha kupiga wewe ni wa SMS no jikiria mateima. Haya tugithie kuria kungi tugacokie ngatho hunja ni thengio ni undu wa kuhe muthuri uyu handu ha kuhunjagiria. God bless you. Na wakiigua ria kirikaniro kiuga thiini wa maundu macio mothe njitagwo Wangeci Kariuki na ukorwo kinyitanira nani thiini wa Facebook page yakwa Wangeci Kariuki, thiini wa Instagram Wangeci the brand na thiini wa YouTube Wangeci Kariuki. God bless you. God be with you. Shalom na no tugutoga in the mighty name of Jesus Christ. Amen. God bless you. God bless you. God bless you.